Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV muthenya uyu wa gatatu wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa munene muno makiria na urathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya ni thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini na kuria tukoragwo tukihungura kundu gutiganite tukahungura county citiganite tugakumenyithia uria maundu makihana na ngehoka kwanyu no murathie na mbere na mahanda iri mbura irathie na mbere na kuringa thi. Da ici tukiambĩrĩria tabarĩra itu tukwambĩrĩria na kuria county-inĩ ya Laikipia muthenya wa umuthi na kuria thirikari ya county ya Laikipia nĩ tanyĩte kũngania igoti rĩa makĩria ma ciringi bilioni 1 mwaka ũyũ tu wa gĩthirikari na nĩgetha gũteithĩrĩria kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa county no ya Laikipia. Ũngania wa magoti ma biacara kũrĩ andũ arĩa marĩhaga license ũtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩkĩrĩra mweri-inĩ ũyũ. Kĩũria kĩnene nĩ hihi kana county ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria shiringi bilioni 1. Tuthie mwako mwe kuri mwandiki witu Paul Mwaniki kuma kuri county-inĩ ya Laikipia na nigetha tumenyithie ndeto eno ĩgiĩ ũngania wa magoti. Mwaniki geithĩka mĩarahuko ya muthenya ũyũ wa gatatu na ndikiwĩka kwanyu nĩ kũraura tumenyithie mũbango wa thirikari ya county. Tugukorwo tugiethana na Mwaniki nigetha atumenyithie ndeto iyo kuma kuria county-inĩ ya Laikipia uhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti no tugukorwo tukihungura kundu gutiganite na ndikiwe tha icio uguo twi nao ndrenda tuthie mwe kwa mwe no tukorwo tukiguthũka kuria county-inĩ ya Nyandarua na kuria athuri a kiama kuma county-inĩ ya Nyandarua na one makomithĩtie ciĩko cia muthi wa mwambĩrĩrio wa kiumia giki kuria nyanake ciakorirwo cikĩingĩra mũgũnda-inĩ wa ũrĩa warĩ president wa hau kabere Uhuru Kenyatta kuria mwena wa Ruai wa Northlands na gukorwo cigĩthũkangia cigĩtemangaga mĩtĩ na ningĩ magĩkorwo makĩiya mbũri makĩria ma 1,000 iria ciendagio fesho barabara-inĩ yo ya bypass. Ndikiũĩ kana hihi twĩna wa wĩra kuma kuria mwena wa Karau na nigetha tumenyithie ndeto ĩyo no tutanathie kwĩ wa wĩra reke ngũcokie he riboti ĩyo ngũkũreheire ya mbere ya Mwaniki kuma kuria county-inĩ ya Laikipia ĩgĩmaine na ũngania wa magoti. Mwaniki niwe ndĩrenda twaranĩria nawe horo wĩgiĩ ũngania wa magoti county-inĩ ya Laikipia. Mwaniki agikorwo ni urajigwa ndrenda tumenyithie ni marĩkũ tuharĩrĩirie ũmũthĩ kuma county-inĩ ya Laikipia. Aya turethana na Mwaniki na ngĩkũririkania nĩ tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini no ukorwo otogwo wauga ni ati muthenya wa umuthi ni muthenya munene ruria tugukorwo tukiarĩrĩria ndeto ciagie ũngania wa magoti thĩinĩ wa county ya Laikipia na muthenya wa umuthi ndina abitha munene uria urugamĩrĩire ũngania ũyũ wa magoti niwe Mr. Kamunya akorwo agĩtũtarĩria hihi ni turaigua ati county ĩno ni tugukorwo tukirogota bilioni 1 na muno makĩria muthi ũkĩte kana muthi woke niguo gugakorwo mukihinga ũngania wa magoti muno makĩria ma business kana ma biacara cia andũ kĩũmbe. Hihi tũtarĩrie kana ni urona ta mukorwo mugikinyeria igoti rĩrĩ rĩa bilioni 1 thĩinĩ wa county na mĩtaratara ĩrĩa mukoretwo nayo kahinda-inĩ gaka muno makĩria rĩa mugukorwo mukiungania kana mukihinga ũngania wa igoti rĩa biacara. Kĩna rĩtwa njĩtagwo Kamunya Karũndũ. Ihinda rĩrĩ nini ndũgamĩrĩire ũngania wa igoti county-inĩ ya Laikipia. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũheo kanya gaka ga kwarĩria erori othe a Kameme TV gũcokia ngatho na ngwenda kũririkania andũ a Laikipia othe harĩa arũma ati ũrĩhi wa magoti ũrĩhi wa license cia biacara iria ciĩtagwo na gĩthũngũ single business permit ũrathira mũthenya wa Friday koguo nĩ ngwenda kũmaririkania ati mũndũ hakikishe nĩ arĩha mũthenya ũcio ũtanakinya nĩgetha ndũgakĩrĩhio mbeca ingĩ igũrũ rĩa iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha cia license. Na hihi kũrĩ andũ angĩ maroria hihi marĩhi maya mathiaga atĩa hihi nĩ tũrona hihi kũringana na ũrĩa mũtagetete atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkuongerereka nĩ license muongereire kana nĩ marima mũrahinga ma mbeca? Mũbango ũrĩa twĩnaguo na thirikari ĩno ya Governor Joshua Irũngũ twĩna mũbango wa kuongerera igoti rĩrĩa tũrongania no kuongerera igoti tutikuongerera marĩhi ati angĩkorwo warĩhaga ciringi 50 ũrĩhe igana. Mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ handũ ha kuongerera mbeca ithi na igũrũ nĩ gũtigĩrĩra ati andũ othe nĩ marĩha nĩgetha mũndũ ũtarakinyagĩrwo kũrĩha onake arĩhe no irĩhwo o ũrĩa irarĩ
na tena tutigirire ati gutire mbeca irathi mihuko ya andu kiumbe mbeca ciothe iracokanira gikabu-ini gia kaunti ya Laikipia noguo niguo tukota gukuria igoti ria kaunti ya Laikipia. Na hihi tukoragwo na itengo mwanya mwanya tukona biashara nene hihi magoti manyu mahana atia kuona ati hena murimi uria munini uria kahinda-ini gaka kuringana na thirikari ira iho maretwo hasura na kwina murimi ungi hihi ukiri na biashara nene hihi mari hihi wa kaunti ya Laikipia maikarite atia mari thiini wa kaunti ya Laikipia ni mabacĩrĩirwo mũno mabacĩrĩirwo na mabacĩrĩirwo na njĩra ĩno harĩ watho wetagwo the County Finance Act ũrĩa uga magoti magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo wa Laikipia nĩ ũbacĩrĩire andũ mũno ũkarora ũkauga biashara ya mũndũ ĩigana atĩa makĩria ũguo biashara ĩyo ĩ taũni ĩrĩkũ nĩgetha gakora atĩ biashara ĩrĩa ĩrĩ kũndũ ta taũni nene ya Nanyuki ndĩngĩrĩhia ũndũ ũmwe na biashara ĩrĩ kũrĩa Tigithĩ kũndũ ĩtagwo Matanya kana biashara ĩrĩ kũrĩa Mũtanga kũndũ kũrĩa Marimanet koguo tũratigĩrĩra atĩ marĩhi ni mabacĩrĩre kũringana na biashara ya mũndũ ũrĩa igana na kũringana na harĩa biashara ĩyo ĩrĩ nĩgetha atĩ gũtuĩke atĩ mũndũ arĩhe kũringana na biashara yake ũrĩa hana na kũringana na ũhoti wake ũrĩa hana. Hihi ni andũ ngiri mareyũria hihi twĩ mweri wa gatatũ na inyuĩ mũrauga atĩ deadline nĩ Juma ĩno tũrorete hihi nĩkĩ mũkoretwo mũtekũrĩhia kũringana na mwaka kana tuge nĩkĩ mũkoretwo nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo makĩrĩha mweri wa gatatũ? Marĩhi ma license ya biashara mathiaga na mwaka wa kalenda January kinya December niguo wagirwo kũrĩha license ya biashara yaku no ũrĩa twĩkĩte nĩ ũheagwo kanya kuma January 1 kinya mweri 31 wa gatatũ nĩ ũheagwo kanya kau ga kwĩbarabaria ũhote kũrĩha license yaku kahinda kau koguo license ĩyo tũrarĩha kuma ĩrarĩhwo by mũthenya wa Friday ni ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023 koguo no harĩa mũndũ akoragwo ahetwo kanya ũkarekwo wĩbange ni license yagirwo gukorwo rĩhĩtwo mweri 1 January no ũkaheo kanya kau ũrĩhe kinya mweri 31 wa gatatũ nĩgetha wĩbange wĩharĩrie ũhote kũrĩha license yaku ũtagũteng'era. Maybe tũkĩrĩkĩrĩria no wĩre ahũri biashara hihi maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩrorwo mũno makĩria tondũ kũrĩha igoti nĩ gũkorwo atĩ motungata nĩ megũkorwo makĩmakinyĩra na hihi ũkorwo ũkĩmaririkania atĩ mũthenya wa mũico nĩ mũthenya wa Friday. Ũndũ ingĩra kũririkania ahũri a biashara othe a Laikipia nĩ atĩ tũngĩrĩha magoti maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tuhote kũngania igoti ritũ ũrĩa kwagĩrĩire na tucoke kũnyitwo nĩ thirikari nene kũheo mbeca iria ciheanagwo nĩ thirikari nene noguo maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩkĩrwo ma kũhinga raithi na ũndũ ũngĩ ingĩenda kũririkania andũ a Laikipia atĩ nĩgetha tũtirenda mũndũ athumbũke kũrĩha license twĩkĩte mũbango ũrĩa twĩnaguo tũrawĩta ofisi mashinani atĩ o mũndũ harĩa biashara yaku ĩrĩ tũũka kinya hau tutienda mũndũ umwe kũrĩa kwa Mwaura kũrĩa mwena wa Umande oke kinya Nanyuki kũrĩha license kana mũndũ umwe kũrĩa Dodo oke Nanyuki kũrĩha license ithuĩ nĩ turoka hau tukarora biashara yaku ukarĩhĩra hau na ũkaneo license yaku o hau tutienda atĩ ũrĩhi wa license ũkorwo atĩ nĩ wĩra mũritũ atĩ rĩu nĩ ũrarĩha tucoke tũkũritũhĩrie mũtaratara ũcio wa kũrĩha twenda rĩu tũke harĩa ũrĩ o biashara yaku harĩa ũrĩ tũke ũrĩhĩre hau na ũheo license yaku hau na twĩna matĩ twahota kũruta wĩra ũcio wega na andũ marĩhe igoti wega noguo tũgũteithĩka ithuothe ta andũ a Laikipia. Thengiũ mũno Mr. Kamunya na o ta ũguo waigua ũcio nĩ Mr. Kamunya agĩtũtarĩria mũtabarĩre kana tabarĩra cia ũrĩhi wa magoti na mũno makĩria magoti matikoragwo makĩendwo mũno kaingĩ nĩ andũ no kũringana na ũrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩrutĩra gũkorwo atĩ magoti mau rĩrĩa marutwo nĩ maracoka magacokio kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũrehe ũthii wa na mbere na makona kũrĩa mbeca ciao irathiĩ na o ta ũguo atarĩria nĩ atĩ mũthenya wa Friday kana mũthenya wa Juma nĩguo mũthenya wa mũico wa gũkorwo makĩrĩha single business permit tukĩrĩhoka atĩ akĩaria a Laikipia nĩ megũkorwo makĩoya kanya kau karĩa gatigarĩte na o ta ũguo marathiĩ nginya kũrĩa andũ aya marĩ kana onjoria aya marĩ nĩguo gũkorwo makĩmagatithĩria license icio kũu na kũmahũthĩria mũtũrĩre kana thabarĩ ya gũkorwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya kũgata license ĩyo kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ngĩgũcokia kũrĩ studio rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Aya thengio Mwaniki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kuma hau tũcoke gũkũ Nairobi. Na gikundi kia uthuthuria gĩa tifa nĩ kĩrekereirie maumĩrĩra ma uthuthuria ũrĩa matabanĩtie wĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie a Kenya mũno makĩria ta mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari maũndũ marĩa a Kenya mangĩenda thirikari yambe ĩtangĩkĩre na ningĩ oho uthuthuria wa kwenda kũmenya nĩ minister arĩkũ makoretwo makĩruta wĩra wega. Uthuthuria ũyũ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ mahinyĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre rĩu makĩendekithia thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno ũguo na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ĩno ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere.
what I said earlier, the last part of this section, when we asked people, tell us 3 things, 3 issues that you would really like the government to address in the remainder of its term. That is, during the next 5 years. So the figures add up to way more than 100% because they were given a chance to mention 3 different issues or priorities. And you can see right at the top, again, reflecting the problems that they identified, reducing the cost of living, overwhelmingly mentioned. And again, it's mentioned by people across the political divide as captured in these coalitions, or even those who don't identify with any coalition. Just over 70%. No political difference there whatsoever. The next mention, remember people could give 3, was job creation. Again, hardly any difference across the political divide, around 50% for both coalitions and overall. Then comes dealing with problems in the education system, which are basically 2 that were mentioned. The adoption, the integration of the competence-based curriculum and the junior secondaries, and then other issues. Public debt, reducing spending, and then security issues, agriculture, and so on. And again, this will tell you, it will help, I think, focus all of our minds on the debate that's going on in the context of these Azimio demonstrations, because being out of power, the Azimio leaders can make statements and they can energize their people to go on the streets to complain, but they can't really implement policies. They can demand that the prices of basic goods that come down, but they do not control Treasury. They do not control other aspects of the economy that the government can at least influence. So it's a battle in a way between words and deeds. Can the government do enough to address these problems so that the motivation, at least the economic motivation, I know there are other complaints or demands that Azimio is making, and I haven't seen too many of you people on the street during the demonstrations interviewing people and asking them, what's the main reason you're on the street? I've seen a little bit, these live interviews, but it would be good to find out, to what extent is it political, to what extent is it economic? But of course the only way scientifically you can find out is by doing a survey. Hey, latecomers. Watakosa utamu. Any question about this? No? But again, the main point here is across the political division as captured in support for the coalitions, there is really no difference in what people would like the government to do. And I must say, as a citizen of the United States, this is completely different from my country. Aya nĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria wa kĩama gĩa tiba kĩa ũthuthuria na tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa athuri a kĩama kĩa nĩ makomithĩtie ciĩko cia mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ cia andũ matoĩkaine arĩa mahithũkĩire mũgũnda wa famĩlĩ ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, na athuri maugĩte atĩ ciĩko ici citingĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ na ciakorirwo cikĩrutwo na njĩra ĩtarĩ njega, na kũrĩa makĩũrĩtie thayũ wakorwo ũgĩthingatithio gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, Francis Wawĩra atũmenyithie ndeto ĩno. Aya kana tũthiĩ tũthikĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa athuri aya marakĩrekereria ndũmĩrĩri yao. Ndĩ Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Wawerũ na marika ma wathani merĩ ndĩ wa Mwangi. Athuri aya twĩnao haha nĩ atongoria kĩama kĩa Nyandarua, hena maciama na sub counties na executive ya kĩama gĩakwa thĩinĩ wa Nyandarua. Tũkĩte haha tũtirĩ akenu nĩ maũndũ marĩa monekanire Jumatatũ hĩndĩ ya maandamano mekagwo Nairobi, na tũkĩona anake aitũ magĩthũkangia indo cia andũ a biacara, tũkĩmona magĩcina kanitha na tũkĩona magĩthũkia mũthigiti. Tũgakiuga maũndũ mau nĩ maũndũ moru mũno, na no tũthiĩte hau kabere tũtikwenda maandamano mau tondũ ciana hũtu na ciana itarĩ wĩra itingĩrega gwĩka athara thĩinĩ wa taũni ya Nairobi, na no indo citũ iragĩthũkangio
nikio twagwite maandamano mau tutikomenda andu maikare thi maranirie bururi-ini umwe na ni witu ithuothe tugacoka tugarakara muno niciko iria irekirwo mugunda wa Ngina toe ni mujane ni mutumia utari na muthuri marathukangia indo ciake maracina mugunda wake maraiya mburi turamonaga makuite mburi tugakiuga horo ucio ni turakaritie muno twaririkana family yo niyo marutire indo ciao makiruta hinya wao gothe niguo tukona wiathi twacoka guthii guthukangia indo ciao atongoria aria nao makoretwo makiorganize imwana icio tu no muhaka kuronania ni organized turuko gutiari organized borithi ngiari kuo gutiari mu borithi ona omwe indo icio ni cia githukangirio acio marutire ndeto icio kana ma organizete maundu mau ni magire kuoerwo ikinya ria sheria tu ni makiguikite makiuga ni gugwikwo undu kwoguo ni mageire moerwo ikinya ndagiko ino tondu tungithii uguo tukaniriire uguo niguo mabururi ta Rwanda mambiriirie Southern Sudan uguo mambiriirie Shumari no uguo mambiriirie na nginya muthe matire matuika stable uguo no tukomithie ndeto icio tingienda horo ucio thi na mbere ringi aria mahitiirio ni mohere aria angi na aria makiorganizete macokia athara ya indo iria irathukirio uguo niguo tungiuga ta kiama kia Nyandarua na horo ucio ndugacokerwo ringi andu ni maikare thi uguo niguo tungienda kuuga cio nĩ athuri a kĩama kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩkiuga marenda mĩario gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho. Twambe tũikĩrie tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraihu gwĩ kũndũ tutahungurĩte ngĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa matũũra macio. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mwani uko na akili kani usuruwe hahadini Mathenua me kiondo kimwe matiaga gukomorania. For 7 days nie mamoni takana kendo nie mamoni takana unie takana hiyo takana ya mae. In fact tutikana heto kana mwenye Shimani na mwihaki Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha kaba na sio ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigigiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate nie ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we nie ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria wereherera na ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Wewe ndukaikare hau. Muturire. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayu ndona kugia nyumba yakwa urukaiga ajikiro runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra Karavation wendete ya Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuuraini harĩa tũkoragwo tũkĩhungura kaunti citiganĩte, na ndagĩka ĩno tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa minista wa maĩ Alice Wahome ũmũthĩ harĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa aragenera tabarĩra citiganĩte cia maĩ. Wahome ambĩrĩirie icera rĩake tabarĩra-inĩ ya gũtheria maĩ ma gĩko ya Ndomba acoke erekere mwena wa Mũratĩri Gĩcũgũ, na ningĩ kũrĩa egũkorwo agĩthũrima waki wa ceceni ya gũtheria maĩ kũrĩa mwena wa mbere na ningĩ matambĩtio kũrĩ aikari. Mwandĩki witũ wa mohoro wa inene wa Kĩarie nĩ ararũmanĩrĩra na riboti ĩno, no kwa ndagĩka ĩno ndaramenyithio atĩ mĩario ĩno nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere, gavana nĩ hingo araria oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte, koguo gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. They are the ones who set the pricing, of course guided by the values that are known in the market, and therefore wacha tu tuanze kuona ma projects kama projects ni zetu because ni zetu, na tuchukue Kenya as one of the leading countries in that particular aspect. I think that's it. Thank you very much. Unajua hapo tuko na embargo not to be national, eh? Embargo ni kugati Aya na nĩ Alice Wahome oro ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ magĩkĩthũrima tabarĩra cia maĩ mwena ũcio wa Kirinyaga nĩgetha gũtigĩrĩra aikari a Kirinyaga nĩ mamũkĩra maĩ matheru ma kũhũthĩra. Haya, ndagĩka ĩno twambe tũcoke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria mĩtaratara kana kwarĩrĩria mũtaratara wa watho ũrĩa ũbatiĩ kũheana mwerekera wa ũgai wa kĩgĩna na njĩra ĩthingatĩte mabataro mothe ma icigo ciothe. Kamĩtĩ ĩno ĩracemania na kanjũ ya magavana na kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ĩrĩa yũĩkaine ta CRA. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũthikĩrĩrie tondũ nĩ hingo kĩrathiĩ na mbere. Nasio, you can proceed with the clarification. Chair, with your permission, I wanted to, it's which part? Sorry, this is on the bill itself, page 54, number 3. Appropriation of the money granted. All right. Number 3. Chair, on the... I hope you've gotten it. Is it the amount required in the year ending 30th? No. What I was Chair, saying is the was, bill itself. on the bill itself, section 3, where it is talking about the Equalization Fund Secretariat, should actually be the Equalization Fund Advisory Board. Can you, Just a correction. yeah, let the Secretariat kindly hand over the bill to the CEO. Chair, I wanted also to bring up a clarity also for understanding. The Equalization Fund Advisory Board is an incorporated body. Yes, yeah, thank you. It's an incorporated body. If you can consider it to write there as a secretariat, because the fund, the board as an incorporated board, there's also, maybe we need to seek guidance on that. If the fund can be appropriated to an incorporated body. It has own implication, but secretariat established. Chair will seek guidance on that, but we'll also advise. You're asking about regulation for the Equalization Fund Secretariat. Yes. Proceed. Thank you very much. I think what we are saying is that the resources and what is supposed to be happening under that is under the board, not a secretariat. We cannot be talking about an institution and giving powers to its secretariat. It goes to the board. That's where
it stops. I mean, even if you are to talk about CRA, you would be talking about CRA, not the CRA Secretariat. Yes. I think it's a good observation, and equally the CEO advises and says he'll seek further clarification on that, and they say it's a positive note, and through the clerk, you kindly note that is also aya kuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a na kuria mutumia umwe na uria ukoretwo na wathe wa kuona gwa kahinda karaya riu ni amukirite uteithio kuma kuri andu a wendi mwega na kuria ekirirwo mai mwena wa Kabirwa uko ni mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Mwandiki witũ wa Mbui wa Mwangi ni araraniria na muingi wa itura riri uria magomanite na uria mateithĩtie mutumia uyu. Tuthie mwekwe wa Mbui wa Mwangi tuthikiririe riboti ino. Wa Mbui, kuri we tumenyithie ndeto yo njega. Kaunti ya Murang'a no Thũmbĩ na Rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrokire nja kwa mutumia ũmwe itũra-inĩ rĩa Kabirwa gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkĩte nĩ tondũ aratũrĩte na thĩna wa maĩ kwa ihinda iraya. Nĩ mutumia ũtonaga na ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona cũcũ areherwo maĩ gwake nja nĩ kambuni ya Moasco ĩrĩa heanaga maĩ Murang'a ya rũgongo na manyitanĩire na MCA wa gũkũ nĩ magũkorwo magĩtwarĩria. No mbere ndaya ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria na cũcũ tondũ cũcũ ndĩraigua orire maitho mĩaka-inĩ ya 80. Ĩyo nĩ mĩaka makĩria ya 40. Na cũcũ ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV na cũcũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩte thĩna wa maĩ gwa kahinda ka mĩaka igana, ũragĩraga maĩ kũ na thaa ici tondũ wareherwo maĩ rĩ ũkuga atĩa? Twarĩria. Nĩ ndaiga nĩ wega mũno na ndacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ mwandehere maĩ, ndamenya ũrĩa ndĩte thĩna wa maĩ. Nĩguo. Na hihi tũgwĩtaga atĩa cũcũ? Niĩ njĩtagwo Eunice wa Mbui. Na ũratahaga maĩ kũ tene na ta ndarora tondũ ndũrĩ maitho nũ ũragũtahagĩra maĩ? Mũirĩtu ũcio wakwa wona rĩ na mutumia ũyũ wa haha rũgongo wa mwana wakwa rĩ nĩmo mandũrĩtie. Ũkuga atĩa gwĩ kambuni ya Moasco nĩ gũkũrehera maĩ nja? Ndaiga mateithio nĩ Ngai na nĩ ndaiga nĩ thengiũ. Ngai amateithie mũno. Amen. Nĩ wega mũno. Ndĩrenda tũnyitanĩre na ũka oro haha inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire cũcũ, twĩre hihi thĩna wa maĩ gũkũ kaĩ ũkoragwo ũnyitĩte atĩa na rũĩ rũrĩa mũgĩraga maĩ nĩ rũrĩkũ na rĩu thaa ici nĩ mwaũrwo mũrigo ũcio? Thĩna wa maĩ gũkũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno nĩ tondũ rũĩ rwĩ haraihu na rũĩ rũu rwĩna nyamũ nĩ rũkoragwo kinya na nguũ na andũ aingĩ manorĩra rũĩ rũu. Rĩu nĩ kuonania mutumia ta ũyũ ona tiga ararĩ na andũ a kũmũtahĩra, korwo nĩwe ona no agwe kinya rũĩ na tũmwage. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno nĩ Moasco na mũhecimiwa witũ MCA. Rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Muthoni wa Irũngũ, mũikari wa Kabirwa. Tondũ ona ta mũrũwe he mũrũwe ndĩracitũkanaga nake na mũithikiri akuĩte maĩ agoka akĩgũaga namo na agakinyia kinya gũkũ. Koguo andũ a gũkũ nĩ makena mũno tondũ nĩ mathĩnĩkĩte mũno nĩ maĩ. Ngai akũrathime nĩ kũnyitĩrĩra cũcũ. Jacob Buthia nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria kana communication thĩinĩ wa kambuni ya Moasco. Hihi no ũtwĩre nĩkĩ kĩmũreka ndaigua mwĩna tabarĩra ĩrĩa ĩrarora andũ ta aya arĩa mena mawathe na arĩa matarehota kũmekĩrĩra maĩ? Nĩ wega Wambui tũrĩ ihenya-inĩ tondũ bũrũri wa Kenya no wandĩkanĩire ngirimiti na mabũrũri ma thĩ ĩrĩ yothe atĩ gũkinya mwaka wa 2030 mũndũ wothe nĩ agakorwo ena maĩ na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire. Ihenya rĩu nĩrĩo twĩ narĩo na tũraikarire thĩ ta management ya kambuni ya maĩ ya Moasco. Tũreyũria atĩrĩrĩ, coverage itũ ĩkinyĩte tugaga twĩna 96% coverage. Andũ aya angĩ ana meku. Twarĩũria kĩũria kĩu tũreciria tũkorwo tũkĩ-engage na atongoria matũũra, macinani, makanitha, mathukuru, andũ acio othe na tũkorwo tũkĩaranĩria nao na thutha wa gũkorwo tũkĩhũra mĩriũngo thĩinĩ wa campaign gũthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ kũrora andũ acio kũrĩa marĩ. Tũrakora andũ acio nĩ andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa mena mawathe na atumia arĩa mathiaga mũndũ athũkũma wagũra mũtu atigie kĩndũ kĩnini gĩtingĩigana gwĩka atĩa gwĩkĩra maĩ. Na rĩu koguo tũrakorwo twĩna program ya mwanya mũno ĩretwo Propua Connections Policy, na policy ĩno ĩratũteithia kũhota gwĩkĩrĩra andũ acio ndakorwo ndagweta maĩ. Na mũciĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ so far kuma twambĩrĩrie kaũndũ gaka. Tũkoretwo twĩkĩrĩte connection 300 no iruruma rĩrĩ ũmũthĩ
ino ne ya mbere hari connection 50 iria twarakorwo tukihiunga tukihura muriungo muthenya wa muthi biri ward na koguo ugu niguo tukoretwo tugika na turenda igithi gukinya mieri 5 tukorwo tureketie na andu aya na nä rä u tukorwo tukiuga tukoragwo twikirite mai igana kwa igana na thirikari ngienda tukorwo tugiparticipate tondu bururi wa Kenya nduri urahota gukorwo wikirite mai guothe kuria ithuĩ tũngĩrwo tũteithĩrĩrie gwĩkĩra maĩ nĩgetha tũkinye igana kwa igana bũrũri rĩu ta bũrũri ti kambuni ya Mwasco ithuĩ twĩ tayari kwĩheana na nĩtũgũtungata na to make sure mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ nĩ akorwo atungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wega muthie na mbere na kunyotera muingi wa Murang'a. MCA witũ nĩ tũkire gwaku na metwarĩrie. Thank you muno Wambui. Amaretwo nĩ Bernard Roiro MCA wa Mbiri. Njuge wa mbere Wambui kuma ndira twathurirwo nĩ tũkoretwo ithuĩ tũgĩka baratha thĩinĩ wa matũra maitũ mothe nĩgetha tũthikĩrĩrie na tũmenye mathĩna ma andũ aitũ na gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kambĩrwa tukinyite gũkũ nĩ ũndũ wa mĩcemanio tũrakoretwo tũgĩka nĩ gũkorwo andũ nĩ mokire na makauga atĩ nĩ kũrĩ na mũciĩ fulani nĩ kũrĩ na andũ fulani mahinyĩrĩrĩkĩire na ithuĩ twĩ ta ofici itũ tũgakĩnyitanĩra na ũndũ ũcio na tũgatigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ mateithĩka na koguo hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie mĩcemanio ĩyo nĩ twathire tũgĩikara thĩ na andũ a Mwasco tukĩmera mathĩna maitũ na tukĩmera kĩrĩa andũ aitũ merirĩirie na koguo kuma hau tukĩgĩa na kũiguithania kũrĩa gũtũteithĩtie gũtigĩrĩra atĩ thĩinĩ wa ward itũ yothe ya Mbiri mĩciĩ ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩire mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ ma mawathe na andũ arĩa matahotete gwĩkĩrĩrwo maĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ o mũciĩ nĩ wagĩa maĩ na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩikare na njĩra njega. Thengiũ mũno. Aya nĩ ngatho muthie na mbere na gũtungatĩra mũingĩ nĩ ndona cũcũ nĩ akena nĩ ũndũ wa gũkĩheo maĩ thutha wake gũtũra atarĩ maĩ kwa ihinda iraya na kuma itũra rĩa Kambĩrwa gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia na kũhũrana na wĩici nenda-inĩ ataaramu a mĩtambo rungu rwa kĩũngano kĩa Isaka nĩ magomanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha thĩinĩ wa kĩgomano kĩao kĩa oro mwaka kwarĩrĩria mawatho na mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra ndari nenda-inĩ na Ndegwa wa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ nĩ akinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũrĩa araranĩria na ataaramu aya atũmenyithie riboti ĩno. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka Mombatha ngwĩhoka gwĩ thayũ tũmenyithie riboti ĩno ĩgiĩ nenda na ũgitĩri wayo. Thengiũ mũno wĩkũ studio gathie na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ iramũrika kĩgomano kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie ataaramu a ũkinyanĩria thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu kũrĩa macemanĩtie manyitanĩire na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo gũthugunda na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nenda kana ũkinyanĩria thĩinĩ wa nenda ici nĩ wakorwo ũrĩ na ũigĩrĩrĩku o hamwe na ũgitĩri na handi ngwenda tũnyitanĩre na obitha ũmwe ngwenda ambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre kĩgomano gĩkĩ mũkinyĩte mwena wa Mombatha. Alright. Niĩ njĩtagwo Anthony Mwangi wa Mũiyũro na twĩ haha kaunti-inĩ ya Mombatha tũkĩaria mũtaratara wa maũndũ maya ma computer na ũrĩa andũ no makorwo mena wega wa kũhũthĩra computer tondũ he maũndũ maingĩ ta cyber crime andũ nĩ maraiya mũno andũ nĩ mara-atakwo andũ nĩ marona maũndũ marĩa ti mega na ũrĩa tũrenda kwĩra maũndũ maya ma teknolojia nĩ twenda na kahora tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ kĩte maũndũ cyber safety ni mafatire Aya tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti yo kuma kũrĩ Ndegwa wa Gathũngũ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ya EACC nĩ harĩirie kĩgomano gĩa kiumia kĩmwe kĩa maabithaa 50 kuma honge mũgwanja cia thirikari na arĩa wĩra wao mũnene nĩ gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki imwe cia honge ici iria cikuruhanĩtie nĩ honge cia kũramata ũheani wa maĩ na ningĩ oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũtheremia thitima icagi-inĩ citiganĩte gatagatĩ ka honge ingĩ. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwandĩki witũ wa Njeri na nĩgetha tũmenyithie riboti ĩno na njĩra ndaya. Wa Njeri angĩkorwo nĩ
wanjigua mwarono waku tumenyithie na ikuru tuhaririirie ki. Thengio muno gicimo no gwaikorwo kiuga tukire thiini wa thukuru wa Egerton University kuri ya kamiti ya kuhurana na ungumania EACC makigomanite na honge ingi 12 horo wa kwareria horo wa ungumania guku bururi-ini na makiria thiini wa kaunti ya Nakuru keko tukorwo tukinyitanira na ataramu a honge ruhonge ruru rwa EACC hi magikora magitwire mathomo maya maragitabania thiini wa thukuru uyu wa Egerton megukorwo makiareria horo wake na hihi matanyitwo gukora magikara haha ihinda igana atia hi eke twanjariria nake ni agukora agitwira maritwa make na hi agikora agitwira niki mareka good labda utaanza na jina lako na labda utaniambia ni nini haswa mnafanya katika shule ya Egerton. Thank you so much. My name is Dr. Josephine Monye. I'm in charge of the National Integrity Academy. This is a training arm of the EACC. We are carrying out the Public Service Integrity Program. This is a program that targets senior public officers. We are building their capacity to understand how to carry out corruption risk assessments in the institutions, and also how to develop and implement integrity frameworks that will help us all these institutions accountable. Yes. Gicimo reke korwo hi tukiaraniria na mundu ngi uria gikoragwo gutira hi makihokorwo makihurana na ungumania thiini wa bururi-ini kana undu ni ukoretwo ukimateithiriria na njira iria yagirire na hi makorwo magitwira kana thiini wa kaunti ya Nakuru gukiri na macira ma uhoro wa ungumania kana ni magiteithikite gukorwo makirwa na ungumania thiini wa kaunti. Utaanza na jina lako na labda tuambie katika kaunti ya Nakuru labda kuna hizi cases za corruption umepatana nazo na labda umefikia kiwango gani kupigana na hii corruption? Asante sana. Jina langu naitwa Ngumbi, mkuu wa mawasiliano katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Ni kweli vile umesema ufisadi umekuwa changamoto katika mashirika yetu ya umma haswa katika kaunti zetu. So katika kaunti ya Nakuru kuna mikakati kadhaa ambayo tume ya EACC imeweza kuchukua. Kwa mfano tumeweza kutoa mali nyingi sana ambayo ilikuwa imeibiwa na tukarudisha kwa umma. Kuna zile kesi ambazo tayari ziko mahakamani na dhamani ya kesi zote ambazo ziko mahakamani za kurudisha mashamba ambayo yameibwa ni takriban bilioni 5. Kwa mfano shamba kubwa sana la Egerton University la dhamani ya bilioni 2 ni mojawapo ya yale mashamba ambayo tunataka kurudisha kwa serikali. Kuna shamba lingine kubwa sana la KALRO, Kenya Livestock and Research Organization, bilioni karibu 3. Kuna shamba lingine pale la ADC ambalo tunamalizia uchunguzi ili tuweze kuenda mahakamani. Kwa hivyo katika kutoa mali ambayo imeibiwa na kurudisha kwa umma, tungependa kuwaambia wale wanyakuzi, kama unajua wewe ni mnyakuzi na una mali ya umma ambayo umeiba, hakuna haja ya kungoja tume ya EACC ikupeleke mahakamani, tuende tumenyane kule miaka na hatimaye shamba hilo lichukuliwe. Tunawaalika wale ambao wameiba mali ya umma waweze kurudisha kwa hiari. Sheria inaruhusu, na unaporudisha kwa hiari basi hatutakupeleka mahakamani. Hilo ni jambo moja tungependa. Tena jambo la pili, EACC imeweza kutambua ya kana kwamba hata baada ya kutoa mali na kurudisha kwa serikali, pia kuna maafisa fulani katika Wizara ya Ardhi ambao wanashirikiana na wanyakuzi wapya na kuchukua yale mashamba ambayo tumerudisha na kupeana tena. Kwa hivyo pia tunatoa onyo kwa maafisa hao ambao wanahusikana na ardhi wasije wakaendelea kufacilitate visa hivi vya wizi wa mali ya umma. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi ni kana kwamba wananchi wanatakiwa wajue kana kwamba wao ni washikadau muhimu katika vita dhidi ya ufisadi. Kumbuka kwamba mwananchi yeye ndiye anaathiriwa zaidi, yeye ndiye anausikia ule uchungu wa ufisadi. Kwa hivyo inahitaji yeye awe katika mstari wa mbele, na njia moja ni kupiga ripoti kwa tume, kwa sababu wale watu ambao wanaiba mali yetu kama wananchi ni watu ambao tunajua ni ndugu zetu, ni wafanyakazi wenzetu na wengine wengi. Kwa hivyo kama unajua mtu yote ambaye amehusika katika kitendo cha ufisadi, piga ripoti kwa EACC. Tuna ile nambari yetu ya toll free, ile 1551. Ukipiga hiyo namba tutachukua ripoti hiyo na tutaweza kushughulikia kesi yote ambayo tutapata. Sijui kama una swali lingine. Asante na shukrani kwa sasa.
Asante. Gicimo no ikorwo kigua uguo niguo kihana thiini wa thukuru wa Egerton kuria ruhonge ruru kana kamiti no ya kuhurana na ungumania gikinyirite na ni wakigua gwa ikorwo kirwo ona muingi kana ona mwiroreri wa Kameme TV agikorwo akimenya uhoro wa ungumania thiini wa handu hothe thiini wa bururi no agikorwo akinyitanira na kamiti no nigetha gukorwo makiribota ungumanio nigetha ruhonge ruru kana kamiti no thina mbere na gukorwo igithuthuria agikorwo ndukiri na kiuria gicimo kia gucokeria mwaro jitagwo Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Egi Wanjeri kuma kuria Naikuru. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni erigireirwo gukorwo agikinyia thukuru-ini wa Kagosho na kuria egukorwo akiheana bathi iria rihuthagirwo ni ciana cia thukuru uyu. Na icera ria Rigathi riukite thikũ nini tu thutha wa gukuruhanio ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga na tharika mugunda-ini wa family ya Uhuru Kenyatta barabara-ini ya Eastern Bypass. Tunyitanira na Wahu atumenyithie ndeto eno. Wahu agikorwo ni urajigua mwaro waku kuma kaunti. Asante sana. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, ulienda kule Nairobi wakakuita Rigiji. Sisi bando tunakutambua kama kada ya wira. Si yeye ni kanda ya wira? Ile ti kada ya wira? Viongozi ambao wametutembelea leo atugateria itu na aciari na arutwo Ngai mwega. Na hende ciothe jabaneno mudhamaki witu. Unajua sisi hatujazoea hii mambo ya wakubwa, tumezoea hii mambo ya uhasola, kukaa tu uhasola. Hii mambo mnatuletea hii nieka wega ni gutulehera bathi iria twirire mbunge witu ni ahingia Canada na hingia mwire yarorathimwo mwire yarorathimwo ithe tiwe ndereba riu tondu bathi ikoragwo na ndereba na ikangano ndereba kada ya wira tiguo uguo thie na mbere na gutwika ikanga riake. Mimi Your Excellency, mimi nitakaa hapo kama makanga yako na kusaidia hapa maneno ikae sawa sawa. Nataka niite MCA Mheshimiwa Kafadha akuje atujulishane na MCAs wenye wako hapa, alafu tuendelee kutoka hapo. Useme jambo moja mbili na kamoja mkubwa anaenda, alafu tujulishane na MCAs. Asante sana mjumbe wetu. Your Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President of Kenya, Governors present wakiongozwa na governor wetu wa hapa Mutahi Kahiga, Senators present wakiongozwa na senator wetu, MPs wakiongozwa na Woman Rep wetu na wakiongozwa pia na mjumbe wetu wa Mathira na MCA wote na wageni wote, arutani a Kagosho na arutwo na ikaria iria-ini. Ngai ni mwega na hende ciothe. O ne Ngai kati Ngai ndenda munjire ma o ti ne Ngai ino ne kada ya wira ate ne weki Deputy President wa bururi wake o ne Ngai. Gwenda kuga njitagwo David Kafadha, MCA wa guku iria-ini, na joe mweke uyu ngaribisha ageni aitu othe aria mokite including you Deputy President, na gwire turi akenu ndimwire karibu guku iria-ini guku Kagosho. Tutire na mahinda maingi gwa kuria MCA othe rari mwitikire guka na ihenya. Aya nä tå gå korwo tå gä kå rehera riboti ä yo, na he riboti tå gå kå rehire hau kabere ĩgiĩ kå nyihanyihia na kå hå rana na wĩici thĩinĩ wa nenda. Ataramu a mĩtambo rungu rwa kĩũngano kĩa Isaka nĩ magomanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha na nĩguo kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ndeto ici. Tũcokererie kũrĩa Mombatha kũrĩ Ndegwa wa Gathũngũ tũthikĩrĩrie riboti ĩno.
Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa umuthi iramurika kigomano kimwe kiria gicokaniriirie ataramu a ukinyaniria thiini wa nenda cia ukinyaniria cia kiriu kuria macemanitie manyitanire na honge itiganite cia thirikari niguo guthugunda na kwarira mitaratara ya gutigirira ati nenda kana ukinyaniria thiini wa nenda ici ni wakorwo uri na uigiririku o hamwe na ugitiri na handi ngwenda tunyitanire na ofitha umwe ngwenda ambiririe na maritwa na hihi utwire kigomano giki mukinyite mwena wa Mombatha. Alright, niĩ njĩtagwo Anthony Mwangi wa Mũiyũro na twĩ haha kaunti-inĩ ya Mombatha tũkĩaria mũtaratara wa maũndũ maya ma computer na ũrĩa andũ no makorwo mena wega wa kũhũthĩra computer tondũ he maũndũ maingĩ ta cyber crime, andũ nĩ maraiya mũno, andũ nĩ mara-atakwo, andũ nĩ marona maũndũ marĩa ti mega, na ũrĩa tũrenda kwĩra andũ nĩ rĩrĩ, maũndũ maya ma teknolojia nĩ twenda tũthiĩ na kahora tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa metagwo cyber safety. Nĩ andũ moĩ, andũ nĩ mabatare mamenye rĩrĩ atĩ he maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, he haya mĩici cia computer mokaga mageka maũndũ maya ma cyber attack, na nĩguo haha tũkĩte na andũ kuma thirikari na andũ angĩ kuma private sector twarie na tũcoke twĩyũrie ciũria nĩ ũrĩa tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ tũmenye atĩ digital nĩguo tware digital agenda mbere, no twĩke ũguo na maũndũ maya ma computer makorwo meketwo wega na cyber security and cyber safety hau. Na hihi wathikiriria thiini wa bururi tutithiaga mweri imwe tutaiguite mundu hihi aiyitwo thiini wa nenda ici cia ukinyaniria, hihi niki andu makoretwo magika niguo makorwo makiaga kwigitira thiini wa ukinyaniria uyu? Ya mbere nĩ rĩrĩ, andũ nĩ mabatire mamenye atĩ andũ aya mareka ũici ũcio na maũndũ maya moru nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ moĩ ũrĩa mareka, na nĩguo nĩ batairwo andũ othe makorwo aware, mamenye atĩ he maũndũ mekagwo wega, he maũndũ mangĩ matiĩkagwo wega, nĩguo mamenye ũrĩa magũhota kwĩ secure. Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora ona statistics ona Kenya o hĩndĩ hakoragwo na mĩici matakĩte tibengi kana mobile app, macoke maiye information kana data, na nĩguo andũ nĩ wega mamenye maũndũ maya nĩ mama na nĩ mabataire meke wega ũrĩa magwĩ protect onao. Na hihi tukirikiriria ngurie kiuria kimwe, aciari thikũ ici nĩ turona atĩ ciana citũ cia thĩ wa mĩaka nginya 10 gũthiĩ gũcoka na thĩ nĩ maingĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo makĩhũthĩra nenda ici. Hihi thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ mũrarĩrĩria ũrĩa ciana ikũgitĩrwo? Nĩ tũraria maũndũ macio tondũ rĩrĩ, ona mĩciĩ-inĩ rĩ, ciana ici nĩ very digital, itiguo othe nĩ moĩ kũhũthĩra thimũ kana nĩ moĩ gũthiĩ YouTube, nĩ moĩ kũhũthĩra ona computer, na nĩguo tũroria rĩrĩ, aciari nĩ moĩ kĩrĩa ciana cianyu cireka, nĩ mabataire kũmenya atĩ he maũndũ maingĩ no makawarie nao, ũmenyage atĩrĩrĩ, he andũ oru mũno matagetaga ciana ici, na nĩguo we have to look at ũrĩa train na raise awareness, na ciana ici ona thukuru-inĩ nĩ marerwo, na nĩguo tũrenda kwĩra ona education sector makorwo magĩka cyber training to these children, nĩguo mamenye rĩrĩ, he maũndũ ti mega, na nĩguo mahote gũkorwo me trained and equipped, na ona mũciĩ-inĩ aciari nĩ makwenda mamenyage atĩ ciana ici ona makĩhũthĩra maũndũ maya ti thimũ kana computer nĩ mabataire meke monitoring, mamenye nĩkĩ mareka. Thengi muno ni kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Asante sana. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV ucio ni umwe wa ataramu arĩa mekinyĩtie mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũgitĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩoigua akĩgweta kaũndũ kamwe ka bata atĩ aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku mũno nĩguo kũgitĩra ciana ciao, kuona atĩ nyingĩ yacio nĩ makoretwo makĩhũthĩra nenda ici cia ũkinyanĩria. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩkũ studio. Thegio Ndegwa wa Gathũngũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, na nĩwe gũkorwo gũteithĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Ndurumeni Matuuraini. Nĩ ngatho kũrĩ timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona andĩki aitũ arĩa mambĩte hema kaunti citiganĩte. Tũcemanie ciĩhanda mũnyuge wega thaa 7 thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets,